maria tukuharirie noro hwaine ya kwamba kubadilisha Kenya lazima tuanze hapa Nairobi. Munasema tuanze hapa Nairobi ama tusianze hapa Nairobi? President kuga waki wa kiharo kia ndege kia JKIA okwajia mwaka uyu. Mtu wachie shida yetu tumbebe na ndugu yetu tumweke tumlaze mahala pema peponi. Kifo ya Ng'eno sio kifo ya kutumia kuileta siasa ya kikapila. Ikundi igere gukanirira mashaka yene ma mubunge Ng'eno gwake mucie. Na ciari mwana wa Mwea guteta ni undu wa cioro thukuru-ini wa Kutus uguthuka. Hadite wega thaa imwe cia hwaine mwiroreri wa Inoro TV geitheka muno na ngatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere kwirorera tafarira cito iria turathina mbere na gukurehera kuma goko studio. Jetagwo Kamau wa Kang'ethe na Tunaliz wa Ngari no corona akiaria na moko na turakurehera mohoro ma Inoro hwaine ta uria maharirio ni andikitwa mohoro umuthi ari muthenya wa keri mweri 3 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 tukwihoka ni wa tidia thayo. President William Ruto ni ekirite mukode ati thirikari ni yaniriria kandarathi ya waki mweru wa kwambatiria ikiro cia kiharo kia ndege kia JKIA uria wirigirirwo kwambiriria mbere ya mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ruhonge rwa urugamiriri wa iharo cia ndege rugite ati waki wa kiharo giki urugamirirwo ni thirikari ya Kenya na ugukinyanirio kuringana na watho odumwe na ikiro ciothe hari na utheri na waragania. Waweru wa Nyambura ni uratuhingurira mohoro ma Inoro hwaine na ndeto ici. Akiedia mito yake oteti mwerekera-ini wa githurano kia mwaka ukite mwena wa rugongo rwa Nairobi icigo-ini cia ubunge cia Dagoretti ya muhuro na ya rugongo, President William Ruto ni eheretie nganja iria cieyumbireire iguru ria itanya ria gwaka kiharo kia ndege kia JKIA na gukiambatiria ikiro. Leo tumetangaza ujenzi wa airport mpya leo, na hiyo airport itaanza kujengwa kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ndumiriri-ini yaruo kuri nyumba cia mohoro, ruhonge rwa uramati wa iharo cia ndege rugite ati mubango wa waki wa kiharo giki thengia nganja iria cieyumbireire na Akenya aingi urugamirirwo ni thirikari ya Kenya igana kwa igana no gukinyanirio na njira iguthingatithia ikiro ciothe cia waragania. Icera-ini ria Nairobi, President athurimite waki wa thibitari nene ya Mutu-ini agacoka kuhingura workshop thukuru-ini ya kothi cia moko wa PC Kinyanjui, agathurima waki wa thoko ya Riruta na akaruguria irathi thukuru-ini wa muthingi wa Kawangware, tafarira iria cikinyanirio ni NGCDF cia Dagoretti ya rugongo na ya muhuro. No yo niguo wira uria President aroiga ati ekuthira kuiguithia a Kenya ati ni arabatara ikereka ria keri ria wathani wake. Hawa majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Hawajui vile mashule inajengwa, hawajui vile barabara inajengwa, hawajui vile affordable housing inajengwa, hawajui vile soko inajengwa. Hawa jamaa hawana agenda. Hapa watu wa Nairobi wanataka sio itengenezwe, wanataka maji ikuje imefika hapa kutoka kwa barabara, wanataka watoto wao wapate chakula, wanataka madawa kwa hospitali. Hiyo ndio sababu tunashirikiana na tutaendelea kushirikiana na rais wetu kwa sababu Rais Ruto ni 2 term. 2027 utajionea kwa macho rais. Kura tutakupatia zote kwa sababu kazi tunaiona. Pale kwa by election ulijionea mwenyewe vile uliangusha watu pale. President anyitirire ati mwena wa mung'ethaniro wina kibarua kiritu kia guthimana icoka cia uteti nake angikorwo nduri na mibango ina kiene iria megutemaniria a Kenya ihenya-ini riao ria kwenda kumutua president wa ikereka rimwe. Kenya sio maneno ya watu, and I am telling them
simple minds like you guys discuss individuals like William Ruto. Serious minds like us discuss ideas and agendas and a program to transform the nation. I want to tell you that today we had a parliamentary group meeting of ODM. Tumesikizana, we have debated, and we have agreed that we are coming in full. Fungua mlango! Wewe fungua mlango! Wewe fungua mlango kwa ODM! Akimatha kura mucio-ini munene wa Nairobi, President William Ruto anyitirire ati ekuhuthira tabarira cia uthii wa na mbere iria cikinyaniirio ni thirikari yake kuiguithia aikia a kura. No itua muthia-ini rigakorwo na aikia a kura makiria ma milioni 2 aria makoragwo mucio-ini munene. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ kuma na gĩthagathago mũciĩ kwa mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno hĩndĩ ĩrĩa ikundi igĩrĩ ciũkanĩrĩire hĩndĩ ya macakaya. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩ okĩrĩire ngahĩha ici agĩcikuruhania na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩwe ũgũtũmĩte gĩkundi kĩrĩa gĩkũrehete gĩthagathago. Namo moimĩrĩra ma mwĩrĩ monanĩtie atĩ mũmbunge ũyũ na arĩa marĩ ndege-inĩ ĩyo makuire kumana na nguraro citiganĩte. Gĩcimo Joseph okanatia hande ũtũhende toici makĩria. Dakika nini thutha wa Oscar Sudi mũmbunge wa Kapseret gũkinya macakaya ma mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno macemanirie na gĩkundi kĩngĩ gĩtongoretio nĩ Nyanake na maũndũ macenjia nginyanagia mambĩrĩria kũnyitana mashati. Maafitha a borithi mauma na ihinda iritũ gũtigithũkania ikundi ici igĩrĩ ngucanio ici igĩcũngĩrĩria nguraro gatagatĩ ka Nyanake iria cigũgucanagia. Tunasema nyinyi mtuachie shida yetu tubebe na ndugu yetu tumweke tumlaze mahala pema peponi kwa amani na mapenzi kama jamii kama serikali. Kifo ya Ng'eno sio kifo ya kutumia kuileta siasa ya kikabila. Siasa ya kikabila ilipitwa na wakati. Mũmbunge Oscar Sudi akomithitie gĩko gĩkĩ akiuga mwena wa mũng'ethanĩro nĩo megũbangĩte njameno kũhĩtũkĩra mbeũ njĩthĩ makĩhĩta mathiko marĩa mararĩrĩirio mũthenya wa gatano magathiĩ na mbere kwĩna thayũ. Hiyo kazi anafanya ni ya ule shetani mkubwa ule ndugu yao ule Ibilisi. Mtu anatangaza kifo ya mtu, watoto yake wajijua, familia yake hawajisikia, ndugu yake hawajui. Yani umeanza kusimama juu ya gari umetangaza kifo ya Ng'eno. Leo umetutumanishia hao vijana atu disrupt sijui mashishi. Wewe nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas. Mashishi itaendelea, Kenya itaendelea, na ujinga itakoma. Kamiti ya mathiko yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgĩrĩtio gwĩkinyia mathiko-inĩ macio kuona Ng'eno ararĩ mũtongoria wa andũ othe. Na alikuwa na position. Na position yake akuwa anajali bora watu wake wa Emurua Dikir na watu wote wamepatiwa kazi. We want to ask those people who scavengers who want to scavenge on the death of our brother and do politics that we don't have room for you. At the moment we are mourning, we don't have kind words for you, but we will just restrain ourselves because we are mourning our brother. After our mourning, we will deal with you perpendicularly. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ atongoretie abunge gũcakaya family ya Ng'eno mwena wa Karen na kũrĩa kwa mũgambo ũmwe makĩgana Ng'eno ta mũtongoria ũrĩa ararĩ na kĩoneki kĩnene kũrĩ bũrũri wake hamwe na gĩcigo gĩake kĩa Emurua Dikir. I'm here with a team of members of Parliament to condole with the family, to share the program and the plans towards the final send-off to his resting place. And we take this opportunity to send our condolences collectively to the family, friends and constituents of Honorable Ng'eno. Ihinda-inĩ rĩu nake mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor augĩte arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa ndege makuire kũrũmĩrĩra nguraro citiganĩte na mahĩa mwĩrĩ-inĩ. The bodies had varying levels of injuries which varied from head injuries, chest injuries and spinal injuries. There are also varying levels of burns. Some were burns beyond more than others, but they were identifiable.
So with that, what you can say is that they died because of multiple injuries and burns. Oduru arekereirie riboti eno thutha wa mathaa maigana ona ma uthuthuria na kuria andu a family ciothe ithathatu mekurugamiriirwo. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Maabitha atandatu a rũhonge rwa kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kuma rũnyanjara-inĩ rwa iria rĩa Naikuru marĩ na cira wa gũcokia igũrũ rĩa kũnyitwo mĩgwate na kũũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo ũrĩa wanyitirwo na akĩũra kũrĩ mweri 18 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka mũhĩtũku. Mũcirithania Kipkirui Kibelion wa igoti rĩa Naikuru nĩ wokinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mwena wa thitango kũngania ũira na kũũtamania igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru. Nyimbo cia gũkũngũĩra itua rĩa igoti rungu rwa mũcirithania Kipkirui Kibelion ciambĩrĩirie mĩarahuko ya ũmũthĩ thutha wa maabitha atandatu wa rũhonge rwa KWS kũnyitĩkana marĩ na cira wa gũcokia igũrũ rĩa kũnyitwo na kũũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo. It is my finding that a prima facie case has been established against all the 6 accused persons sufficiently to require each accused to make a defense. Each accused therefore is placed on defense. Hao askari 6 ambao walishtakiwa na kesi ya kuteka nyara ndugu yetu Brian Odhiambo, kila mmoja wao ana kesi ya kujibu. Hivyo ni kusema kwamba kama hawatajitetea vile vilivyo, inamaanisha kwamba huenda mahakama ikaweza kuwapata na hatia na ikaweza kutoa hukumu kulingana na sheria. Nĩ cira ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku kuma rĩrĩa mũtegi ũyũ wa thamaki anyitirwo nĩ maabitha a KWS na akĩũra nginyagia ũmũthĩ maabitha atandatu wa rũhonge rũrũ magĩtanywo kwanjĩrĩria gwĩtetera kũgerera mawakiri yao kuma tarĩki 8 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Wajitayarishe sasa kujibu yale mashtaka. Wamepewa njia 3 ambazo wataweza kujitetea. Njia ya kwanza ni kwamba watatoa ushahidi wao kwa njia ya oath, kwa njia ya kuapishwa. Njia ya pili ni kwamba watatoa ushahidi wao bila kuapishwa, na njia ya tatu ni kwamba wanyamaze tu wasubiri mahakama itoe uamuzi wake. Wameambiwa kwamba wako na kesi ya kujibu, na kama wataweza kujitetea tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2029 vile nimesema, kuna uwezekano kwamba huenda wakafungwa. Hii ni furaha kubwa kwa familia ya Brian, kwamba tunajua kuna watu ambao wako huko nje wenye ufahamu zaidi ambao wanaweza kusaidia hii kesi. Ikiwa unajua uko na huo ushahidi, unajua yale yaliyofanyika, please come forward. Family ya Brian Odhiambo ĩkoretwo ĩkĩgirĩka ĩgĩtetia kũũra kwa mwana wao no ũrĩa nĩ ithe wa ciana 2. Andũ a family yake magĩthingata kĩhoto kĩa mwana wao gĩthiĩ na mbere na kwenjerwo marĩ na mwĩhoko mwĩrĩ wa mwana wao no ũkonekana. Kwa leo nimetoka kama roho iko na furaha kidogo juu najua nitapata justice ya mtoto wangu. Kila siku kweli maswali hazikomi, pia kwa watoto wake. Siku hizi maombi ni Mungu saidia baba arudi. But venye nimeona nini ya leo imefanyika, ruling ya leo imefanyika, nina hope na ninatumai Mungu atatutetea mbele na Wakenya watazidi kusimama na sisi baka tupate justice ya Brian. Tunajua kwamba wale ambao wameambiwa kuna a case to answer au washukiwa wa KWS au ndio wanajua pale walificha Brian. Tunaomba kwa tafadhali watupatie mwili ya Brian ili tuweze kuzika. Lakini safari ya haki haijaisha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Sheikh Eid Ali, mũhunjia wa dini ya Gĩithĩramu ũrĩa waikirio ngono agĩkuruhanio na ciĩko cia ũrathoni kũrĩ ciana mwena wa Othaya, nĩetĩkĩrĩte mahĩtia ma gũtabania ciĩko icio kũrĩ ciana 7 gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2025. Agĩtĩkĩra thitango icio rĩrĩa egũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Sandra Ogot wa igoti rĩa Othaya, Ali oho nĩetĩkĩrĩte thitango ya kuna wĩhokeku wa ciana icio harĩ we, ciĩko icio agĩcitabania mũthigiti-inĩ wa Othaya hĩndĩ ya irathi cia madarasa.
Igoti ritanyitwo gwathikiriria thitango icio na njira ya kinyi keri gakimia twerekeire kaira mwerekera makiria wa cira ucio uheanitwo. Ali eguthie na mbere kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Uthaya Nyeri. Presented before the court. The facts are not ready as indicated by the state, and the same shall be read on the 10th of March 2026, and the accused is remanded in custody until then. Kiama kia ODM nikihariria kwamukira ripoti ya maundu 10 maria thirikari nyandanduku ihotete gukinyaniria kuma hindi ria mekiranire ngirimiti. Hindi ya mucemanio wa hamwe wa abunge na maseneta kiama giki, ODM irauga ndihariria kunyihia namba ya iturwa bunge-ini guku atongoria aya makiuga muoroto ni gutheremia kiama giki na kwandikithia arumiriri aingi rungu rwakio. Mwandiki witũ wa mohoro Mercy Wadia wa Mũrĩithi niwe wina ndeto ici makiria. Kiroko gia tariki 3 bunge-ini ya bururi, abunge na maseneta rungu rwa kiama kia ODM makigira bunge umwe thutha wa uria ungi mekinyitie kwaririria uria mekuthie na mbere gwaka muthingi wa kiama giki utekwenyenyio. Mucemanio-ini uyu atongoria ya makiguithaniria maundu matiganite maria ni bamwe na kwamukira riboti ya maundu 10 maria mabotete gukinyaniria rungu rwa thirikari nyandanduku. The report of the 10-point agenda on, is it on 10th? Tuesday is 10th. Eh? On 10th, yes, Tuesday, at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday, where members from both sides of Kenya Kwanza and ODM will receive the report. Then from there, the public will be told on what progress the report has made, what has been achieved, what has not been achieved. Kumana na kibubukanio kia uteti kiama giki kiugite gitire na itanya ria kunyibia namba ya atongoria bunge-ini cieri na muoroto wao ni kuthimida kiama giki mithingi-ini mirumu guku magitanya kwandikithia arumiriri aingi ta uria kwabotekeka. They will maintain every parliamentary seat that they occupy today, either in the National Assembly or in the Senate under ODM, and make it more. We want to increase our numbers in the next general election. Obo mucemanio uyu ni wiguithanirie ati kugerera mutongoria wa ODM Oburu Oginga ni gukwanjia miario na ciama iria ingi iria ire na meciria ma ukuria ta uria kanjo ya ithurano ya twite. Parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with the party, with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party. Ona gukiri uguo kiama kia ODM kiugite ni gigakora na mucemanio wa atongoria tariki 27 mweri uyu na kuma kiumia giuku ni gikubeana notithi ya thiko 21 o tauria kubatike watho. Geribotera Inoro TV kuma bunge ya bururi county ya Nairobi, Jetago Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni athurimite mibango itiganite ya uthii wa na mbere iria ikinyanirio ni thirikari nene thiini wa county ya Taita Taveta. Kindiki ahungurite matura matiganite magicigo bunge kia Mwatate kuria athurimite waki wa thoko, barabara hamwe na utabia wa thitima. Ndeto ici tukuheo makiria ni Mwangi wa Maina. Gicigo-ini kia ubunge kia Mwatate kaunti-ini ya Taita Taveta ni kwa munini wa President Kithure Kindiki uria uvatithitio mwakazi atinda akihungura agithurima ukinyaniria wa mibango itiganite ya ukuria iria iratwarithio ni thirikari nene. Rais Ruto ni fire si fire. Munini wa President oigite thirikari igaire kaunti ya Taita Taveta makiria shiringi bilioni 15 cia ukuria mibango-ini itiganite iria irakinyanirio ya uthii wa na mbere. Tumekuja hapa kuangalia baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo inafanywa na serikali kuu katika jimbo letu la Taita Taveta. Kwa muda mrefu watu wengi wamekuwa na madharau. Unaona ya kwamba sehemu kama hii yetu ya Taita Taveta maendeleo ilikuwa inafika kidogo kidogo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Lakini safari hii tumesema
Ile mipango yote ya maendeleo inaendelea Kenya mzima. Hata Taita Taveta lazima ipate maendeleo. Hamwe na mifango iria athurimite ni waki wa barabara ya kilomita 55 iria irahuthira muigana wa shiringi bilioni 2.1 na irerikana ikunyitithania matura matiganite ma icigo cia ubunge cia Wundanyi na Mwatate. Ati barabara inatoka Mto Mwagodi, inaenda Msao, inatoka Msao, inaenda Mwangea, inatoka Mwangea, inaenda Mbale, inatoka Mbale, naenda Wundanyi, inatoka Wundanyi, inakuja inateremuka Weruga, inatoka Weruga, inakuja Mgange, inatoka Mgange mpaka Bura Junction. Niseme nisiseme. Ohono athurimite waki wa thoko ya kiru ya Mwatunge iria ekiria kurikirira. Tutaweka cold room ama refrigerator. Ndio mama akiuza na bidhaa kama nyanya ama sukuma wiki imebaki anaweka katika cold room ndio isioze. Huyo mama atauza leo, kesho kutwa, mtondogo mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Hĩndĩ oyo ũteti wa gĩturwa kĩa mũnini wa president ndunaga kwĩyumĩria. Atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Taita Taveta magĩthing'ĩrĩria Kindiki nĩwe mwagĩrĩru mũno gũtirithia President William Ruto agĩcira itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. We want to tell them you will not get political popularity kwa kuanza kuongea mambo ya deputy president, kwa sababu hii kiti ya naibu wa rais ilienda asubuhi na mapema, na naibu wa rais wetu ni Profesa Kithure Mwakazi Kindiki. Sisi kama wajumbe hatujuti kumchagua yeye, kumweka yeye kumsaidia naibu wa rais, kumsaidia rais wetu. Yale maamuzi tuliyafanya, wengine wetu walichukia, lakini sasa yanazaa matunda. Oho uteti wa kaunti ya Taita Taveta ni wakĩrĩirie mũingĩ ũkĩũrio kũnyita thirikari mbaru hamwe na kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ĩyo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku kuma kaunti ya Taita Taveta. Nĩwe gũtũhiwa mũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mweroreri ndũgathiĩ haraihu, tita gũkũ kumaguo. We mwega, jitago Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti, na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda, tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care, makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno, na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate, nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwithie turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inooro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
undu uriku kwenda gwika safi Himesh nindakena ni woka ni undu wa ki wagira ki riu ngemi icio irauma na mucii ni unyui wa njohi uraumania na mucii na ni kindu tungita na githungu time bomb. Rugano rugutuma urire na utheke gitu gakwa mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo godo no najiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Niwega nitwacokereria family ya Francis Mukura mwanake wa ukuru wa miaka 24 uria wiriga gukua na njira ina kiriga moko-ini ma borithi mwena wa Kagundu-ini Murang'a riu ni mareganite na moimirira ma uthurimi wa mwiri maria maronania akuire kumana na kwaga riera. Marauga mamuona orio ni ari na nguraro njuru muno miena ngurani ya mwiri undu ria marauga wonanagia hihi tambite kuhurwo. Na tauria Joseph Wachira ratariria Senator wa Murang'a Joe Nyoto na wakiri Ndegwa Njiro marauga ni mekurugamirira family no igoti-ini kuhinyiriria uthurimi ungi kiumbe wa mwiri wa Mukura. Thutha wa Francis Mukura mwanake wa ukuru wa miaka 24 gukua na njira ina kiriga mathaa manini thutha wa guikio ngono buroti-ini cia Kagundu-ini kuria borithi maugire eitire na muko wa kinyatha giake. Riu family yake ni ireganite na maumirira ma uthurimi wa mwiri wake maria mekitwo ni muthurimi wa miri wa thirikari mocere-ini ya Murang'a tauni na maria maugite akuire kumana na kwaga riera ni kuhihinywo ni kindu giceke mumero. Tuguthie kura postmortem ni twerirwo tumeja twita family na twabati ni gukorwo hau maumirira maria maumirire timo twetereire tondu kuringana uria ni ndathire ngiona mwiri na maumirira maria mauma ndiganirire nie ndeta sister yake. Hau kabere andu a family no ni makoretwo mataririo uria mamukorire ahana mathaa manini thutha wake gukua. Uthio hatire handu atari thakame kini giki kia hathiini ni kibu gikauma nja na ni aroneka guku ni mundu wariraga tondu ena maithori maingi biu guku twagicoka twamera matuhumburirie kana matuhumburirie sati matuhumburiria guku baru-ini ni tukuonaga tari gikinya gia kiratu haho ni aroneka ni ta mundu urinona uria uringithagio handu hagakati haho mutwe ni muhondoku. Na riu Senator wa Murang'a Joe Nyoto na wakiri Ndegwa Njiro mahithukire borithi ya Kagundu-ini makienda gucokerio ciuria cia uria Mukura kuire moko-ini ma borithi. Oho makiuga ni meguthie igoti-ini guthingiriria uthurimi ungi kiumbe wa mwiri wa Mukura. Mandikite wega ubi matiakorire Mukura acuhite haria mamukorire thi ena karurigi ngingo na kangi haria dirisha no matirauga no warengire akoni kwiteitete getha mukorethi mandikite nguo yake ya thiini nio arabuthire gwicuria nayo ni ndirathoma ndirauga ure ndathoma obi ure yugite ni ndio kana nguo ya thiini korwa na karurigi kana ndikorwa na karurigi. Ribotera Inoro TV kuma Kagundu-ini Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Gikundi gia gutetera maundu megie githomo kia elimu bora kirahinyiriria thirikari icokie mubango wa urigiti wa arutwo wa Eduafia niguo kurigiriria uhoro wa ikuo iria ikoretwo ikioneka mathukuru-ini makiuga ikuo ici ni irurumitie ciuria nyingi iguru ria wagiriru wa ugitiri wa arutwo uhariririku wa kung'ethanira na mitino na mogwati
oro hamwe na uria maundu maya mabatie kurumbuiwo riria moneka. Wangui wa Mwangi ni aratariria. Gikundi gĩa gũtetera maũndũ ma gĩthomo iburi-inĩ rĩa KHRC nĩkĩo Elimu Bora nĩkiumĩrĩte kugĩrĩria kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa ciĩko cia arutwo gũkwĩra mathukuru-inĩ. Nĩtũgĩte na ikuũ cia ciana iria citangĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩkĩte. Kwanza nĩ twarĩ na mwana wĩtagwo Joseph Onyoni wa grade ya 9 ũrĩa wagũire na akinyio thibitarĩ kũrĩa Nakuru agĩkorwo nĩ akuĩte. Kwa muda huu mfupi, kwa muhula wa kwanza tumepoteza takriban wanafunzi 7 wale ambao ripoti zimetufikia na pia zimefikia vyombo vya habari. Kuringana nao ciĩko ici ironania kuhaguka kwa mĩtaratara ya ũgitĩri na umenyereri wa arutwo, makiuga nĩ ihinda thirikari ĩcokie mũbango wa insurance ya ũrigiti wa arutwo nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũngiumĩra ũhoro wa gũtwara mũrutwo thibitarĩ ndũretererio. These incidents raise questions about systemic weakness in learner supervision, safety of infrastructure, risk assessment, and emergency response within our education institutions. Nĩtũroria thirikari ĩcokie edu afya policy ĩrĩa marĩ nayo ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe ciana citũ treatment cia kinya thibitarĩ-inĩ gũtarĩ kũria no kũrĩha no karĩha kana nĩkĩ ĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari. Makiorota rũgamĩrĩria gĩthomo kĩa mũthingi kũmaĩrĩria wĩra-inĩ wao, marauga watho wa gĩthomo wa mwaka wa 2013 nĩ ũheanĩte mĩtaratara ya mĩikarĩre na ũmenyereri wa arutwo nginyagia maũndũ-inĩ ma ũrigiti, no nĩ maũndũ maikarĩte maratathi-inĩ tu. It is mandatory that every boarding institution must have at the very minimum a nurse and regularly a clinical officer in attendance or a clinical officer and a medic where circumstances call for. Unfortunately, this happens only to be taking place within our C1 schools. Uria maundu ma murutwo kũrwara kana kuona mutino thukuru marũmbũyagio nĩ ũndũ ũngĩ matetetie makiuga arutani na arũgamĩrĩri a mathukuru mabatie gũkorwo na ũmenyo mũiganu wa ũtangĩri wa mbere na ningĩ aciari magatigaga gwetererio gwĩtwo rĩrĩa gwathũka. Anene a cukuru citũ kũrĩa marĩ nĩ mabundithĩtio wega, mena indo cia kũigana hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na mĩtino teno ya ciana citũ ci cukuru-inĩ kũhota kũmamenyerera na kũmanengera medical emergency ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arimũ aitũ nĩ mabundithĩtio first aid, nĩ moĩ kũ respond kwa crisis rĩrĩa kwagĩa na hatari cia na ihenya. And how quickly the parents can be reached. It is as quickly as the incident is noted, because they could be knowing how they have been able to handle this. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ matetete nĩ gũthũka gwa cioro thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũigĩte mĩtũrĩre ya arutwo hatĩka-inĩ. Kũringana na aciari aya, megwĩtĩtwo mũcemanio nĩ mũrutani mũnene wa kwarĩrĩria ũrĩa megwaka cioro, no thutha wa gwĩkinyia kuo mona nĩ ũgwati mũnene mũno ũkũrĩire ciana ciao maitho. Boni wa thuku nĩ aratarĩria ici. Ona thengia wa thukuru wa mũthingi wa Kutus Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo nĩguo koragwo na namba nene ya arutwo, ici nĩcio cioro iria arutwo makoretwo makĩhũthĩra na iria irehete mbica ĩna thithi, makiuga atĩ mĩoyo ya arutwo ao ĩrĩ ũgwati-inĩ. Aciari magĩtwo mũcemanio-inĩ nĩ mũrutani mũnene kwarĩrĩria ũrĩa magwĩka cioro ici, metĩtio ciringi 1,500 na marega cikanyihio nginyagia ciringi 500. Ĩkau kavansi kamwe juici nĩ karagwĩte gũkũ kĩoro karatigire kĩratũ kũu thĩinĩ, aroka mũgorarie kũgũrũ, aranjĩra kĩoro kĩao kĩna thĩna, mũndũ aingĩra nĩ arateretha. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ ndekĩra ũira, ndona irio kwanza kĩoro kĩu kĩna irima rĩnene mbũrũ yake, ona mwana ndangĩhota gũthiĩ part and part, kĩna mbũrũ nene mũno. Koguo cukuru ĩno ĩna mogwati ma kĩoro plus kabarabara karake bara makingĩra kabarabara kena ũgwati mũno na ndoro nyingĩ, ciana ciũkaga yanithia na ta ciumĩte mũgũnda. Aciari makiuga atĩ ciana ciao nĩ cigĩtwo ũgwati-inĩ, kuona atĩ irima rĩrĩ mwana angĩhĩtithania maathani no kũgwa. Ndĩtwarĩ mũtondo mwana arĩtwo ciringi 500 na iria tũtirĩ nacio nĩ ũndũ wa gũthondeka cioro ici. Tũroria atĩrĩrĩ, mheshimiwa witũ mĩrĩ maingĩ
kaembia cia CDF atwaraga ku atangitutondeka cioro ici ndigwe ndarakara muno muthenya wa muthe nundu wa gwitwa mucemanio wa emergency tukita kora maundu ma cukuru tugakora cioro ona ibati kubingwa cukuru ino nituroria ati thirikari na nigututhuranire kamara gutwakira cioro niki undu ungi wandera kuwa cukuru ino ndake mwarimu aturorie ciana citu turaga barabara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko nĩyo ĩkũrĩire maitho ciana ici kuona atĩ gĩko gĩa kĩoro kĩonereirio thutha wa cioro ici. Ciana citũ nĩ cikũrwara mĩrimũ ngũrani tondũ kwĩna korera na ciana citũ nĩ cirabatĩrĩka mũno. Gwanyenti chagĩtora atĩ capitation ndabeagwa capitation ĩrĩa yakwa ya gwitũ tũrarigwa CDF ĩrĩa beagwa teo ndendenya rwabeagwa ndendenya rwekerete kamburoni ya barabara ya kĩbaro hiyo citũ irathikũ nyaciaro tũtirĩ. Mũbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingi akiuga atĩ we ndaroĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire arutwo aya na akiuga atĩ nĩ mahĩtia ma mũrutani mũnene gũkorwo atakinyĩire ofici yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yenjete mũthingi wa gwaka iganda cia kambuni cia mbere mũgwanja mũgũnda-inĩ wa ĩka 1,300 ũrĩa yagairwo nĩ kambuni ya ũkũria na wendia wa mananathi Del Monte. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũigithia Abubakar Hassan nĩ magathĩrĩria gavana Irũngũ Kang'ata akiuga nĩ tabarĩra ĩgũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari o hamwe na gũteithĩrĩria arĩmi na indo itiganĩte. Victor Kĩnuthia nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Murang'a. Mũgũnda-inĩ wa ĩka 1,300 ũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a yagairwo nĩ Del Monte nĩkuo waki wa iganda icio rugũrĩtio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũigithia Abubakar Hassan akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno akiuga nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma aikari hamwe na gũteithĩrĩria arĩmi. We are building these industrial parks to be able to attract industrial investors to set up industries here and create jobs for our youth. But most importantly, when these industries are set up, most of their raw material they have to get it from our local communities. Yeah. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga iganda cia kambuni na andũ kĩũmbe no cio cingenina thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo wa wagi wa mawĩra. It is the most important undertaking. Gũtirĩ bũrũri ũratogotete na iganda. Na bũrũri ũyũ witũ iganda ti nyingĩ. Our manufacturing GDP contribution by manufacturing has been going down. We need to push it to about 20% as a country. And Murang'a has positioned itself to become an industrial county. Imwe cia kambuni iria ciranjĩrĩria iganda ciugĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩkũrehe ũthiũ mwerũ kaunti-inĩ ya Murang'a na kwarahũra wonjoria kwa ihinda iraya kũrĩ aikari arĩmi na nginya ahũri biacara. When you think of what we are doing here, it's an ecosystem of industries. You have the transportation that will be booming here. You have other retailers that will take our products. You have the construction industry. Anything that you may want for construction, we will make it here. Not only that, we are also attracting investors. We have a design of about 5 other factories in our park. Kenya is to a very large extent an agricultural country, but therefore it means we cannot achieve full development until we will graduate from just being producers of agricultural products to manufacturers and adding value to agricultural production. It means more business for the people of Murang'a, and this is how we can be able to grow the opportunities of this country. It also means that the people of Murang'a can be able to self-determine because of these opportunities that we are creating here. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Bara gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika, Israel na Iran nĩ thiĩte na mbere kwĩhĩrĩria kũrĩa ũmũthĩ bũrũri wa Iran ũtharĩkĩire wabici cia ũbarũthi wa Amerika iria cikoragwo Kuwait na Saudi Arabia. Gũkũ naguo bũrũri wa Israeli ũgĩtharĩkĩra na gũthũkangia wabici cia president wa Iran iria cikoragwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran. Nĩ tharĩkĩra ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma ũmũthĩ wa Jumamothi, gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 787 nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Iran, gũkũ indo cia mabilioni ma mbeca igĩthũkangio.
Maundu maya mahanikite riria Kenya aria marutaga wira mabũrũri-inĩ ma Arabu mataritwo mathie na mbere kwihuga na makiria kuona ati riboti cia ministry ya maundu manja ya bũrũri cionanitie ati Akenya matanyiheire 416 nio marutaga wira mabũrũri-inĩ macio ma Arabu. Ngirorera mwena uyu wothe iyo ni bara yothe nyitithanitie bara na ĩrĩa ĩngĩ na ngwiciria ukirora uguo ni urona gutire ngari ona ĩmwe ĩrathie na mbere uguo ni kuonania mawira maticokereirie. Ningi tungiuka mwena uyu ungi no guo gutarie gutie bara yothe ati tikite ni hinguku ati mawira ni marathie na mbere uguo ngibara uguo ni ukuona gutire mawira mararutika wega na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Mawira marĩa maingĩ ni marugamie kwa ndagĩka. Gutire na distraction ikiri nene muno ihotekete gwikika no thirikari ni ikirutite mukana na igatwihoya twitikire guikara manyumba uguo ni kuga tutirathie riu mawira-ini na tugakire reduce movement muno nigetha tuhote guikara twi manyumba-ini tondu riria nyamu icio ciagituika intercepted cikuria iguru ni kuri na debris cigugiiteka guku thi na ringi gicunguruma ni kiu no gikiri ona ugwati munene muno kingigukora. So that is why tugikoretwo tugiikarite turaikara nyumba tuwe kwena thayo na gwiciria andu matira target andu ma target airbase no maikia bomu icio macikia cia detector ni ciata kuwa kuri andu mari cia kuri accommodation na kuri andu mari ruta ya gwita ma factory ni ya asina ma factory. That is the problem. To kwamba gwikiria tugicokereria ni tukuigua mathako na kuo kuhana atia. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the hari nacio digaru, tena ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Ora Vimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7 Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie thabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Gemi icio irauma na mucie ni unyui wa njohi uraumania na mucie na ni kindu tungita na githungu time bomb ni hegukinya handu itura ritu rihane tari gucinkirira sink na gitumi kinene ni ukinyiriku wa ndawa ici kuria irauma no ndu ucio ungi ni andu aria mona marituhirwo ni miturire ni kwaga mawira makona kundu kuria raithi mangiurira ni urecine. Timu ya Harambee Starlets ni irahotirwo ngucanio-ini yao ya mbere ya kiurata rungu rwa mubango wa FIFA ni Benin magutha bao 2-0 bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Starlets na aria mathiete na mbere kwinora ni undu wa bitika cia gitaru kia Africa cia WAFCON mweri-ini uyu bũrũri-inĩ wa Morocco mari na maundu maigano na mabatie guthingata mbere ya ngucanio icio. Airitu aya rungu rwa coach Beldino Demba rucio magathaka na Ivory Coast ngucanio ya keri ya kiurata bũrũri-inĩ wa Ivory Coast.
ni build up match yetu ku prepare kwenda AFCON. So at least tumeona makosa zetu ziko hapa. The next game Ivory Coast tuta rectify na tutakuwa na better results sure. Yeah. Benefit hizi friendly ni kukuwa prepare, kukuwa tu ready, unaelewa. Ndio kuona place iko na mistake, ndio next training na makoches waone pale tuko na makosa warekebishe before AFCON. Hingo ciothe marĩ kĩharo, Catherine na Karo makoragwo makuĩte iroto cia athaki airĩtu kuma wodi ya Maeni. Mamenyete wega gũtirĩ handũ iheo ciao itangĩmakinyia. Harĩ airĩtu aya mahatha, ũthaki wa mũbira to mũthako tu, ĩndĩ nĩ njĩra ya gũikarania, ũrũmwe na ũnyitanĩrĩri nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Mugure wa Karuiro nĩ atũharĩirie riboti ya mwanya ya airĩtu aya arĩa metĩkĩtie njata ya ũmwe ya Cangarara ĩgũcangararithia ĩrĩa ĩngĩ kuma kaunti-inĩ ya Bungoma. Gicagi-inĩ kĩa Maeni kaunti-inĩ ya Bungoma niho rũgano rwa airĩtu aya mahatha rwambĩrĩirie kwandĩkwo thabarĩ-inĩ yao ya ũthaki wa mũbira wa magũrũ. Catherine na Karo Kaemba, njata cia kĩrabu kĩa Nyarari kĩa Bungoma Queens thĩinĩ wa rigi nene ya bũrũri ya airĩtu Kenya Women's Premier League nĩ magarũrĩte itũra rĩrĩ na kũrĩtua kĩhumo kĩa mwĩhoko wa rũciũ rwega. Hau gabere gicagi gĩkĩ kĩoĩkaine na mũhunjia warĩ ngumo Elijah Masinde, ũmũthĩ njata ici timu-inĩ ya Harambee Starlets arĩo aikari maretĩra. Nao walianza polepole na wakaendelea mpaka saa hii. Hata walifanya mtihani, pesa ikakosa ya kutoa certificate. Sasa juzi ndio president vile alimusawati ndio akalipia akamaliza, amegraduate tarehe 9. Immediately tulijua umuhimu wa ball tukiwa wadogo, like penye kulikuwa kunachezwa mpira. Kama saa hizi nikisikia kuna mpira mahali nishajerusha huko, due to my brothers juu walikuwa ready, ni wakubwa wangu, tulikuwa tunawafuata tu na wakawa wakitufukuza tunalia. Nikawaambia kuna siku moja nitakuja kucheza na mkae chini mnitazame. Na tukaona kwamba wakati wanaingilia michezo sana watasahau mambo ya masomo, na hivyo ikatubidi sasa kwamba tuwaambie waketi nyumbani. Airĩtu aya ona marĩ mũciĩ mĩtugo na mĩikarĩre yao arĩ kĩonereria kĩa ũnyitanĩri, ũndũ ũrĩa macokaga kũũtonyia kĩharo na ũkamateithia makĩria harĩ ũmathi wa bao timu-inĩ ya Bungoma Queens. Juu kucheza na mtu wa home from same blood, kila kitu. I think hata ukiona hapa tukisimama kitu yenye ameongea ndo naongea, kumaanisha tukiweza patana tukicheza pamoja tuta create more chances for the Harambee Starlets na tutaenda mahali. Kocha tu confuse ara nyumbani wazazi, kila mtu tunawachanganya. Catherine Kaemba niwe wanetwo guthakira Harambee Starlets akumana na wara wake na ari na wĩtĩkio mũnene. Mwari wa nyina Karo ari na ũhoti makiria. Akiwa nje tuseme amanzishwa nje na anza ndani, wana feel like kuna kitu sijafanya poa ama hajanifanyia poa. So akiingia unaona tuna push. Namrudishia God shukrani kwa kufungulia sisi njia kaenda Starlets. Pamoja tuko na yuko Bungoma Queens, tuna push pamoja. Most of the time tukiwa game si ufeel poa tukicheza pamoja. Juu unapata tuna create chances, tunapiga bao hivyo, tunawaka za team. Nafurahia sana. Mwanzo vile nilisikia nilikuwa happy sana kwa sababu huyu msichana tangu utotoni amekuwa kielelezo hapa kwa jamii. Mazoezi alikuwa anajituma, alikuwa anakuja na train na wavulana hasa sana. Ndiposa Mungu amemwonekania na sisi kwa jamii tunashukuru. Kama timu yetu tunafurahi. Thabarĩ na karugendo gaka kairĩtu aya mahatha akarĩkĩonereria gĩa atĩ itũra rĩa Maeni gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ kĩhumo kĩa iheo na taranda makĩria ũthaki-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mugure wa Karuiro. Thengio muno makiria Mugure wa Karuiro nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya athaki acio mũbira kuma mwena wa Bungoma nĩyo yatũtirihĩra mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 12
nĩ tũkũhũndũka nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 na tũkorwo na mũgeni ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Bae wa kĩama kĩa DCP. Mwĩroreri thiĩ na mbere na ũkenerera tabarĩra ici cia Inoro TV. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ũcio mũrona akĩaria na moko etagwo Liz Wangari Titagũkũ kuma guo.